Muthamaki Charles wa gatatu thutha wa icera riake muthenya wa umuthi ena rugendo rungi rwa thiku ithatu niguo gutiriha thiku 4 iria gukorwo guku bururi-ini icera-ini riake ria kiwira. Mamwe ma maundu maria mamurehete guku bururi-ini ni mekia mawira kuri mbeu njithi, ukuria wa mabururi meri uria ni bururi wa Kenya na bururi wa Ngeretha, uthii wa nambere wa bururi wa Kenya na bururi wa Ngeretha, kumurika maundu ma ugaruruku wa riera hamwe na kurumia maundu ma ugitiri gatagati ga bururi wa Kenya na bururi wa Ngeretha. Makiria muthamaki Charles wa gatatu ni erigiriirwo gucemania na kugia na giikaro kia mwanya na mutongoria wa bururi na mutumia wake, atongoria a dini, arugamirirĩa makambuni, atongoria a mbeu njithi, atongoria a urumwe wa mabururi, mbeu njithi, atongoria a thirikari hamwe na mbirarũ cia maĩ-inĩ aria merutaga hamwe na mbirarũ cia bururi wa Ngeretha. Oho nerigiriirwo gwikinya igongona-ini ria kiririkano kia muhotani wa nguha ya Nobel niwe Wangari wa Maathai uria wakumitie kuramata maria maturigicĩirie hamwe na mwari wa Wangari Maathai niwe Wanjira Maathai. Icera-ini riri King Charles wa gatatu na mutumia wake Queen Camilla nimerigiriirwo gucakerwo na mitangiko iria yagomeire a Kenya riria maruagira mbara ya wiyathi. Handu-ini ha Muthingi TV nie njitagwo Ng'endo. Nĩ ngatho na Ngai kũhoya thĩ njata ũrĩa ngũĩkĩrĩte nĩ riboti ya mwandĩki Ng'endo wa Njogu no ti mũciĩ wa Maina.